MCA wa Kinandi Majilo augĩte nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari nginyagia atigĩrĩre mũgũnda ũyũ no wandĩkithio na gũcokerio mũingĩ, ona akorwo arĩithia a mahiũ maugĩte mĩgũnda ĩno ndĩbatie kũgayanio, kuona yagayanio nĩ ĩkũrehe ũkunderu wa mũrĩithia wa mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. A land registration ina confirm ownership na community wametoa maoni yao ya kwamba land hawataki katwe kwa sehemu na kipande kidogo kidogo, wanataka iwe based on sub county. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ Shoba Liban augĩte wandĩkithia wa mĩgũnda ya mũingĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ngucanio cia mĩhaka na ningĩ gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ. Nafikiri hata hii conflict naweza sema conflict ile iko boundaries ya tuseme around county zetu nyingi is related to land. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Cherab Halima Gole ũrĩa augĩte mĩgũnda nĩyo ĩteithagĩrĩria mũingĩ kinyanĩria mabataro mao. Ardhi ni kitu muhimu, ardhi ni mali tunaishi, ardhi ni mali tunalisha wanyama yetu, ardhi ni mali ambaye tunazaa watoto na kuwalea, na ardhi ni mama. Kwa hivyo tusimame pamoja, tusikue na mpingamizi katikati yetu. Thirikari yũrĩtie kũhĩtũkia mĩgũnda ĩno na kũmĩcokeria mũingĩ nĩguo gũteithia harĩ kũnyihanyihia ngarama ya ng'aragu kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.